Thukuru wa sekondari wa Kiwanja uria uri gicigo-ini kia ũmbunge kia Roysambu ni ũgunĩkĩte na kĩgĩna kia CDF kĩrĩa gĩgũteithia harĩ waki wa kĩharo kia mathako ithenya-inĩ rĩa gũkũria taranda gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrora harĩa waki wa kĩharo gĩkĩ ũkinyĩte, mũmbunge wa Roysambu wa Ihenya Ndirangũ nĩaugĩte waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũgũtigĩrĩra ciana na mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ nĩ maiyũkia mathako na njĩra ndikĩru, noguo gũkũria taranda ciao. Kwa hivyo leo tumekuja kukagua vile huu mradi wa kupanua uwanja, kukarabati hii uga, hii stadium yetu, hii sports ground ya Kiwanja Secondary School vile inaendelea, ndio watoto wetu wawe na nafasi mzuri kucheza michezo yote. Oho nĩahete mũkana andũ kĩũmbe arĩa meiyũkagĩria mĩgũnda ya mathukuru, akiuga mũndũ wothe ũkũnyitwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩ na matanya ta maya nĩegũtigĩrĩra nĩatacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Tunahimiza makoti yetu, our courts of law, wahakikisha ya kwamba zile kesi tuko nazo tukitaka kuchukua mashamba ya umma kutoka kwa wale ambao wamezishukua, wajaribu kuharakisha uamuzi ndio tuweze kuendeleza mambo ya kujenga shule. Mwarimu munene wa thukuru ũyũ Nancy Munene nĩacokeirie mũmbunge ũyũ ngatho nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩu, akiuga nĩ ikinya inene harĩ gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya ciana nĩ yagacĩra. Sometimes in February, starting from a tent, and his dream has been now become a reality that we have the 4 classes starting from Form 1, Form 2 and Form 3 fully occupied, and the school is expanding at a very great level. Oho mũmbunge ũyũ nĩorĩtie ateti gũtiga kũingĩria ũteti harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akiuga ũcio nĩguo wĩra ũrĩa atongoria mathuragwo marutĩre mũingĩ. Gĩte nderithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.